Be blessed beyond your measure. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra irathi 7 thukuru-inĩ wa Kabati Primary Kĩbĩbĩri na iria cithondeketwo na kũgĩa na ũthiũ mwerũ nĩ kĩama gĩa Friends of Messianic Hope kuma Amerika kũhĩtũkĩra Jane Njeri na ũrĩa umĩte itũũra rĩu. Atongoria kuma Nyandarua arĩa nĩ hamwe na Gavana Kĩarie Badirisha na mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ Wamũhia nĩ mathingatĩte andũ arĩa maumĩte Nyandarua na makagacĩra gũcokia makinya na mũciĩ nĩguo gũteithĩrĩria matũũra mau. Tumekuwa na historic day ambayo tumekuwa na wafadhili ambao wamekuwa wakifadhili ambao wametengeneza darasa 7, 7 classrooms. These sponsors are from US. Na mama yake na assistant bishop kwa sababu tulikuwa wasaidia. Oho nĩ maiguithanĩirie kwanjĩrĩria tabarĩra cia gũtara arutwo kũhetũkĩra athomi matiganĩte makĩhĩta kũhũthĩra ũteithio ũcio wega. Tell them we are very happy and we shall ensure that every coin that you support this community with is going to be put into good use. We are going to transform the lives of these young men. Ta community ya Kabati Primary na Kabati Secondary nĩ tũrathondeka that we are going to use the community linkage nĩgetha tũtigĩrĩre performance ya cukuru witũ nĩ wambatĩra. Igongona-inĩ rĩu Gavana Badirisha ndanatigwo na thutha harĩ ũkũnjũri wa guoko kuona onake nĩ ateithĩrĩirie gũthomithia mũrutwo ũmwe. Na heka mwana ndĩrerĩtwo ngaka wacimani wa gũkũ Kabati na nĩ karĩkĩte wega onako kau nako nĩngũkahe ngiri 20 gathiĩ Njabi-inĩ na ndakaingatwo kũu Njabi-inĩ twathoka twĩrwo tũtware ingĩ. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arutani gũtigagĩrĩra nĩ mohegia aciari ũndũ ũmwe na arutwo ũhoro wĩgiĩ scholarship nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa mahĩtũkĩte igeranio nĩ marĩonaga mĩeke ya kwendereithia mathomo mao. Mtoto ako na 390 and above anafaa kuwa hajaenda shule through scholarship, but unapata hatukujua, tumemaliza then inasemekana huyu mtoto alikuwa na 390, alikuwa wapi? Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Kuna shida vipi beti?